Tugakena muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe muthi uyu wa Jumamothi hwaini uyu mwega ni tariki 24 mweri-ini wa Mugaa. Tugacokie ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma matũra-inĩ tuhunguranie nawe tukimenya uria bũrũri wa gĩtindia muthenya wa umuthi na tugakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mundu umwe gukua thutha wa rori ya gukua maguta kuguthana na rori ingi barabara-ini ya Southern Bypass kiroko kia umuthi na gututhuka mwaki. Alituambia kibotoma anasukuma mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Mutongoria wa kiama kia DCP kugena kaunti-ini cia Karatina gukwakira nirati agigathurwo ni akambiriria githomo gitari marihi gia secondary. Na atwarithia nduthi mwena wa South B guku Nairobi kuria thirikari na makiria ruhonge rwa borithi rwike mituki kuhitana na ciiko cia uici wa nduthi undu uria wongererekete na njira nene mwena ucio. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana tũrateithania na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciiko. Twambĩrĩrie na riboti ya kĩeha. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ ũmwe agatigwo na nguraro thutha wa mũtino ũrĩa ũkuruhanirie rori ya gũkua maguta ma ndege na ĩngĩ ya gũkua mĩrigo barabara-inĩ ya Southern Bypass, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie turere ĩno ya maguta gũtuthũra mwaki mũnene. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kihanika, rori ya maguta niyo yurire barabara thutha wa gukora rori ingi irugamite mbere yayo na muthia yorira mwena uria ungi wa barabara igicungiriria ndereba wa turera ya mirigo gukwama ngari-ini yake kuria ahiriire atuika muhu. Mwandĩkitwo Bataru wa Mwangi ni egwikinyitie mwena uyu wa bypass na atuhariria riboti ino. Nĩnĩmbĩ nene cia mwaki nĩcio irokire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa rori ya maguta ma ndege kũgũthana na rori ĩngĩ ya gũkua mĩrigo barabara-inĩ nene ya Southern Bypass gũkũ Nairobi. Kuringana na aria meyoneire mutino ũyũ, rori ya maguta nĩyo yũrire barabara thutha wa kũhĩngĩcwo nĩ rori ĩngĩ kũrũgamĩte mbere yayo na yakĩra nginyagia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara ĩno nene kũrĩa mũthia gũthanire na rori ya mĩrigo mbere ya ĩcunjũrĩte na gũtuĩka kĩongo kĩayo kĩrĩa kĩgũire barabara-inĩ ya thĩ kũrĩa ndereba wayo agĩrĩire mũnyaka haha agĩtharwo na kũguthũkio thibitarĩ. Hiyo gari imetoka hapo juu ime lose control, kapata mwenzake wakagongana ingine kwa ingine. Sasa habari ilikuwa hiyo. Nilikuwa toka huko chini kipanda juu, hizo gari zikakutana. Ingine kwa ingine zikagongana. One of the vehicle was carrying jet fuel. It busted in flames and as a result we have lost one person, the driver of the vehicle that was coming from Kikuyu general direction. No mwaki munene uria umudire kumana na maguta maya ma ndege waitĩka gũcina rori ici cierĩ, makĩria rori ĩno ĩgũkuĩte maguta kũrĩa ndereba wa rori ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkuĩte mĩrigo akwamire rori-inĩ yake na mũtino wahĩra haha nginyagia gĩkĩro atangĩkũrĩkana, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Lang'ata Pius Mwanthi. The driver of the vehicle that busted and was carrying jet fuel fortunately sustained injuries. He was rescued and taken to the nearby hospital where he has been treated and is now in fair condition. Also, because of the frame, other three vehicles were also affected, and though they also not badly burned. Hathara nene yarũmĩrĩra kuona mwaki ũyũ no ũhutirie ngari ingĩ ithatũ kawoci-inĩ ĩrĩa yuma hakuhĩ na rĩu matereba makĩũrio gwĩkĩrĩra ũtwarithia wa ngari ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki makĩria barabara-inĩ nene nĩguo gwĩthemana na mĩtino, hathara na ikuũ. I would with a lot of humility emphasize for our drivers to be very careful when they are using public roads because you know, like this one, Southern Bypass is very busy.
and a lot of vehicles normally use it. So my urge to the drivers is to be extremely careful, and I believe for you to be on a public road, you are trained. Let them follow procedures the way they were trained. Hadunya Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Eyo ni riboti iri na kiha muno makiria tukihugukira riboti ingi tuingire utetini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua athite na mbere na kunyururia President William Ruto ni kiria ugite ni kuhenia Kenya na makiria muingi wa gicigo kia Mount Kenya. Akiaria ritauni-ini ya Kagumo County ya Kirinyaga, Gachagua augite Ruto athukitie maundu mothe matungatagira muingi wa bururi na riu mubango wake ni kugayukania muingi wa kirima undu uria ehitite gutigirira ndugukinyanira. Icera-inĩ rĩake taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ athire na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto, akiuga gũtirĩ ũndũ no mwahotete kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa mereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gachagua augĩte Ruto na thirikari yake mathũkĩtie maũndũ mothe matungatagĩra mũingĩ wa bũrũri kuma gĩthomo, ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũrigitani, na kĩrĩa rĩu akoretwo agĩka nĩ kũhenia mũingĩ wa bũrũri na ciĩranĩro itarĩ na njĩra thutha wa kũremwo kũhingia iria amereire. Kasongo ametubeba ufala. Alituambia ati bottom up. Ati anachukua mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Sasa anasema ati anatupeleka Singapore. Ni uongo si uongo? Tunaugiria terere. Ario wa Singapore. Toka mwanambe yako toka muzekera. Gachagua akĩhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP augĩte mũbango wa Ruto ũkoretwo arĩ kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo agathurwo rita rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte kũng'ethanĩra naguo nginya atigĩrĩre ndũgakinyanĩra. Anataka kugawa watu wa Meru na Waembu waende peke yao, watu wa Kikuyu wakae pande hii, hatuwezi kubali. Our unity is our strength, na sisi umoja wetu ndio nguvu yetu. Mimi naambia watu ya mlima tusikubali Kasongo kutugawanya. Tondũ angĩtwayo kania angĩtunyagia ta Maimageru. Atongoria arĩa manyitaga mbaru Gachagua matongoretio nĩ seneta wa Murang'a John Nyuto na mũruna wa Nyandarua John Methu nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo. Rĩrĩ mwandĩki mũkaru wa DCP Cleophas Malala amenereirie kwamũrwo kwa mũtumia wa ũrĩa warĩ Prime Minister Aida Odinga ta barũthi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP. Wewe uliwajua Kenya kama Kenya imesimama. Hata ukishindwa kufanya kazi yoyote, mahali ulipatiwa Kenya kama imefika, usirudishe nyuma. Wewe ulitudanganya. Ati mtu akienda hospitali kama haifanyi kazi, aende polisi. Sasa wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Anakataza watoto kuingia shule. Saa hii watoto wengi si wako nyumbani. Kwa sababu wameharibu masomo. Kasongo mas. Kasongo mas. Kwa sababu ya kuharibu afya. Kasongo mas. Kwa sababu ya kuharibu mambo ya ukulima. Kasongo mas. Unajua nakuja huku akisema ati anatutengenezea barabara. Sisi tumwambie tunakumbuka watoto wetu ulioua kule Kiambaa. Atongoria makĩhinyĩrĩria no nginya Ruto ehere wathani-inĩ wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027, noguo mathingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũrũgama na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra President William Ruto kuma wathani-inĩ. Hapa Kirinyaga akitoka mimi narudi. Wewe wakala biara? Nikadile chama chitu ndugu. Kirinyaga hoye. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ithurano cia kiama kia UDA itũra-inĩ ituri-inĩ kana ituri-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũcokerio mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ thutha wa memba kiama kĩu kwaga kwĩyumĩria na njĩra njagĩrĩru gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kũngĩna kwa atongoria kiama kia UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ yahingia ciĩranĩro iria yereire mũingĩ. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno.
Nĩ mũcemanio wa amemba kĩama kĩa UDA mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrarehete hamwe ambunge kuma kaunti-inĩ ĩno kwarĩrĩra mĩtaratara ya gũtheremia mĩario ya kĩama gĩkĩ kĩrĩma-inĩ. Kũrũmĩrĩra kwa gũkinyanĩra gwa ithurano cia kĩama gĩkĩ ciumia 2 hĩtũku, atongoria nĩ manĩrĩirie ũhotekeku wa gũcokerwo gwa ithurano icio iturwa-inĩ imwe. Hĩndĩ ya mũcemanio atongoria nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhenia mũingĩ, makiuga ndarĩ na mĩario ũtongoria wa ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ. Huyu Rigathĩ nataka muangalie track record yake hapa kwenyu. Alipokuwa deputy president na hiyo madaraka yote, kuna barabara aliyowatengenezea? Kama iko muinue mkono. Napatiana 10,000. Napatiana 20. Napatiana hata 100. Barabara ya lami ilitengenezwa hapo kwenyu? Hajai kanyaga. Haya, niulize, barabara inaweza kuwa bei kali sana, na kama deputy president pengine ashindwe. Niulize, kuna shule aliwatengenezea hapa? Kunayo? Okay. Shule inaweza kuwa bei kali. Kiero ya kirogo kuhihi. Ni hari ona kimwe. Nĩ mũcoke mũtore tume thutha. Mũndũ tangĩhota gwaka bara, ndangĩhota gwaka cukuru, ndangĩhota ona gwaka kĩoro. Rĩu thaa ici nĩ ũcio wĩna kĩondo wĩohanie nake. Na nĩkĩo waiguire Philip Kimani akĩũria rũciũ mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ. Kũngĩ na kuatongoria kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matirauma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Ithuĩ tũtirĩ twagwa mathabu ta andũ a kĩrĩma, na rita rĩrĩ ona tuo tũtikũgwa. Njoke ndĩmwĩre ũũ, ũmũthĩ gavana angĩhe mbũri acoke he mheshimiwa Gĩtarĩ nũgũ, andũ makwa kũnũmĩrĩra ti tondũ mbũri nĩ njega. Mbũri nĩyo njega ũngĩinũkĩria ciana irie, no mangĩrũmĩrĩra mheshimiwa Gĩtarĩ ena nũgũ nĩ tondũ nũgũ nĩyo bani. Gavana no igũrũ gĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte ndũrĩ na njĩra ya kũgacĩrithia bũrũri. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Huko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya upande huu. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Haingekuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Waigũrũ hamwe na ũguo nĩ okĩrĩe mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũkĩhenia mũingĩ wehere thirikari-inĩ matarĩ na kũrĩa maramatwara. Nataka mkienda mashinani mufikishe ujumbe, si ndio? Na tuliambiwa siasa na uchungu wa siasa mtu aweke wapi? Si mnakumbuka tuliambiwa hivyo? Hiyo maneno yote imefanyika ambayo ilifanya tukasirike ama mfanye nini? Mumepoa. Si tumepoa? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u wa Mbũgua nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment.
Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times, enjoy digital life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ tuthi na mbere na kũhungura matũra-inĩ maitũ. Arutani a mathukuru ma secondary county-inĩ ya Kirinyaga nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na namba nini ya arutwo arĩa marengira thukuru-inĩ cia senior school. Makĩaria marĩ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, arutani aya maugĩte ona thengia wa gũkorwo meharĩirie gũkorwo makĩamũkĩra arutwo aya irathi itigĩtwo irĩ iferi, kuona aciari nĩ maregete kũmatwarĩra arutwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, arutani no gũteta marateta thutha wa namba nene ya arutwo kũingĩra thukuru, makiuga marĩ na mathĩna kĩhĩri, mamwe mamo arĩ wagi wa mabuku, ũndũ ũmwe na arutani a kũigana, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Thutha wa President William Ruto gwathana arutwo othe arĩa marĩ mĩciĩ kumana wagi wa bithi maingĩre thukuru iria metĩtwo, arutani amwe na mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na namba ya arutwo arĩa maraingĩra cukuru. Makĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani aya maugĩte ona thengia wa rĩathani rĩa President William Ruto irathi irĩ ũtheri, kuona aciari nĩ maregete kũmatwarĩra arutwo. Tutikwenda kuona mwana ono mwe uria ararĩkirie grade 9 aikarĩte mũciĩ. President ni ararutire amri arauga mwana wothe urarĩkirie grade 9 athiĩ grade 10 akorwo na uniform kana ndarĩ na uniform, akorwo na school fees kana ndarĩ na school fees, mwana wothe athiĩ grade 10 nigetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gĩthomo. Classes asina watoto, infrastructure kali. Na mimi kama principal wa Gasharo nashangaa. So a challenge again kwa wazazi wetu, watoto wameenda wapi? Singeletewa watoto wa senior school. Wazazi hawaleti watoto hapa. Tukwenda ciana cia kũraihu cituĩkage nĩcio iraiteithĩka. Koguo hau aciari nĩ ndamuhe homework. Ciari tũrecia nĩ ithome nĩ tondũ Gasharo, Gakindu, Kathaka, Gathutha-inĩ and all these other schools ciana citũ nĩ irarĩkia thukuru na imwe igathiĩ oro kũu kũrĩra oro kũu after completion, which is very, very sad. Bring your children here and I know they are going to get good courses and they are going to excel in life. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona aciari makĩng'athia gũtwara ciana mathukuru-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, arutani a mathukuru matigĩtwo na kĩagago, makiuga na thengia wa rĩathani rĩa President matirĩ na mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Wanapata wengi hawana hizo pesa, wanakuja maybe na nusu hizo pesa, na wengine kwa vile wanatoka eneo ile ambayo tunaelewa kwa shule zetu za hapa karibu, na ndugu zao wanasoma hapa, tumeelewana na wazazi tukakuja hapa na njia ambazo tunaona wanaweza lipa hiyo karo baadaye. Arutani aya oho nĩ matetete kumana wagi wa mabuku, wagi wa arutani arĩa mohĩgire gũthomithia mathomo ma mũtaratara wa CB. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩaria. Honge cia kũheana ngombo nĩ ciũrĩtio gũikara thĩ na gũka na mũtaratara mwandandũku wa kũheana ngombo na maciaro ma thĩ
wa gĩcunjĩ kĩa 10% akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa 50 wa sako ya New Forties. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Society Patrick Kilemi augĩte rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩa President William Ruto nĩguo andũ aingĩ mahote kuoya ngombo na gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa Wahua Ngugi aratarĩria. Entrance fee account 099 budget for this year was Mũcemanio-inĩ wa 50 wa mwaka wa sako ya New Forties, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya cooperatives Patrick Kilemi oritie honge cia kuheana ngombo kũrũmĩrĩra itua rĩa President William Ruto rĩa kuheanaga ngombo itakĩrĩtie gĩcunjĩ gĩa 10% nĩguo andũ aingĩ maciyũkie na gũkũria kĩwonjoria. Hamwe na ũguo, Kilemi akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcokia maciaro ma mwaka kana dividends thĩ, ona gũtuĩka nao amemba aingĩ nĩ makũhota kũihũria ngombo na kwandandũra wonjoria, gũkwa kĩũria amemba gwĩthema na sako iria cirĩ na mageca kuona imatigaga na hathara. Today, through the KNDC, the World Bank is giving us money to SACCOs, which we are getting that loan, and I can say here, it's here, we are getting that loan at 8%. My appeal is that when, for example, this loan is supporting MSMEs within the SACCO ecosystem, if we can demonstrate to the World Bank, for example, that we can be able to service that, to give members that loan at 10%, then we can go back to the World Bank and say, give us a lesser interest rate so that we give signals, we send signals to the movement that it is possible for them to give loans at single-digit interest rates. Nitwayana bilioni imwe turuma imwe ta maciaro ma mbeca iria ciothe tuonjorithĩtie mwaka ũyũ, na rĩu irĩ na memba mathiĩ magekũrie mageke maũndũ mega. Ũhoro ũcio rero wa interest rate, memba ũngĩenda interest ĩgwe nawe weterere dividend ĩkorwo ĩrĩ thĩ, tondũ maũndũ macio merĩ mangĩ balance rĩ, ona ũngĩkĩrĩhio 5% no kaheo 2% rĩ, hatirĩ thĩna. Noguo nĩguo rĩu kwagĩrĩire angĩkorwo nĩguo mangĩona. No tondũ tũmbĩte ũndũ ũyũ nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru rĩ, reke tũrore structure, tũrore policy na tũrore ũrĩa ũngĩagĩrĩria. Tondũ angĩkorwo kwĩ organization ingĩ nacio iraheana na goro rĩ, competition yo ndĩngĩkendwo. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nyĩrĩ na mũmbunge wa Nyĩrĩ Town makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa gũkũria wonjoria, gũkũ makĩũria sako ya New Forties gũka na njĩra njerũ cia gũtambia mĩri yao ta kũrutithania wĩra na thirikari nene. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno John Githĩnji akiuga mwaka ũyũ maheanĩte maciaro ma bilioni 1.1 kuma ciringi milioni 900 iria maheanĩte mwaka mũhetũku. Nĩ magerie methe product ingĩ nyingĩ nigetha tuhote kuhoya makiria gukomba makiria. At the same time twera thirikari koro ya tuongerera mbia yongerere arutani na andu aria angĩ, ithuĩ ta county tukuongerera itu tondu ni twahĩtũkĩtie. No cooperative iroya mbeca kuma kũrĩ a members ayo, na kwoguo mbeca icio rĩ itirĩ na thogora harĩ cooperative, na kwoguo cooperatives no ihote kuheana mbeca na kiwango gĩa thĩ kĩa maciaro. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahua Ngugi. Riboti iyo ya Wahua Ngugi niyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokuhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokuhe rĩngĩ.